Nonsense, mboeha, sitaki madharau. We, wega ta wega mũmemerekia wa tabarĩra ya Canjamũka Kameme FM ũgwĩtwo Baby Top Ngirandĩthi Mũthoni wa Kĩrumba Mayau nĩeyumĩrĩtie agĩtihaga ta ndegwa akanĩtwo nĩ marakara anyitĩte gacinga kĩrĩu na agaikia mĩario mĩrũrũ ta mũgwa nũgũ ya njino mwaki mwaki thutha wa andũ kũmũhanania na mũtumia ũrarĩ kavideo-inĩ karanyagio. Kavideo kau kũrerĩkana nĩ ka andũ me Uganda, na rĩu mũhiki ũcio ũronwo hau rĩ ehũgũra arora na mwena aroneka ahanaine na Baby Top biũ biũ biũ, kuma njuĩrĩ ciake cia mindiga o nginya thĩa haha makai-inĩ, ona kanua na iromo mahanaine na Top biũ, ona lipstick ehakĩte ndune o ta wa Kĩrumba. Ĩhĩ, rĩu wa Kĩrumba oigĩte andũ matige matharau, atĩ mathiĩ kwĩrũnja baba wao makamũrie kana nĩ agĩkĩrire mũhaka agĩthiĩ kũhanda mbegũ Uganda rĩrĩa arutaga wĩra Kisumu, na akoiga atĩ thũ ciake nĩ acioĩ amu nĩ Karaikũ Master o hamwe na Karangũ Samido na nyamũ yake, na oiga atĩ kĩirĩtu kĩu nanga version ya Wakĩrumba ataomokete. Ngai mwathani, sitaki madharau, nonsense, atiruka like simtag Roger, shenzi sana. I thought ni mother boyha. I know my enemies, Waithaka wa Jane, Karago Muraya, Samido HSC, either or. We!